Kuja hivi. Hapo. Viti. Todo nini? Nyandarua nĩ ng'omere nĩ mathĩna maingĩ. Nyandarua ĩna mathĩna matiganĩte maingĩ, ti ma kũhũta, ti ma cukuru, ti ma atĩ. Nyandarua ĩna mathĩna. Rĩu nĩkĩo ũrona tũngwĩte mwena ũyũ mũno mathaa maingĩ na ndagĩka nyingĩ mũno nĩgetha tũhote kũmaruta mathĩna-inĩ maya, ona kũmarĩria. Nĩ tũrarĩria ciana, nĩ tũrarĩria andũ cukuru, nĩ tũrathiĩ makanitha tũkarĩria andũ, nĩ tũrarĩria andũ ũrĩa mangiuma puberty. Wa kũheana irio nĩ harĩa ciokĩra. Ona rũciũ tũngĩcoka Nairobi tũtikomaga, twĩrogĩra irio tumagaraga tũgatwara kũu nakuo kũngĩ gwĩkĩrĩrwo. Nĩ tondũ kĩrĩro no kĩingĩ kĩ matũ-inĩ maitũ na nĩ namba no nyingĩ. Rĩu korwo ona thaa ici mũndũ angĩtwĩrĩra rori ya mbembe ndĩngĩnina thikũ ithatũ tũtatwarĩte. Tũtikanagia mawĩra maitũ nĩ tondũ nĩ tũkairwo mũno nĩ kĩrĩndĩ na thirikari nĩ ĩkoreirwo mũno, no na ithuĩ tukauga SNGO rĩu nĩ kũrũgama kidete tuonie atĩ andũ no meĩkĩre ũndũ. We have got so many people who are crying to us day and night. We have got so many people who are starving because of lack of food. And if we all get united and if we all unite to be able to solve out these problems, we can be able to do it together. Ndaheo burana na nguo na mutu uri ho na indo iria ikuheana guciothe haha. Ndingiuga rathimo ni Ngai. Na matuko ngero matuko maingi na niĩ nyongerwo matuko akangoraga. Eni Tamuona nĩ nguĩte indo ciothe nguĩte nĩ ngenete, hena mutu, hena indo ciothe irĩagwo, nĩtũkena nĩ gĩkundi gĩa toilet initiative. Ngai amũrathime na amũtũrie muoyo. Mũthiĩ na mbere na gwĩka wega na kũng'etia bata.